na niokire akihingura murango na akinjira ngimurine kindireka guku no ndehire na njigwe tari kuguthwo nguthirwo akinjira ni ngurehire guku na arafu tondu nona ni ndari muiretu na nginya na dio maundu mamwe rindokirie ngigwa ndi munogu andire sawa ngimuri na ri kari ki nginya ni ndaura thakame akinjira ndakwira atiriri hindi ria ngaigwa wirite mamu wanyu nona mwe guku gwitu no kumuingatanga muingata guku gwitu na njurage mamu wanyu thutha hanini ri kuria ndakwira na ikuru twaingatirwo twamenya mamu no akwa adaptwo twamenye muthenya ucio wa mathiko twaciniirwo nginya nguo koguo tutingiacokire na kuria tondu ni matuingatire riu ni ona riu ni aikarire muno rika riake ni rigimarire ni mathire form 1 yeri ndaragimara na yabindire akikira kariaria riu na ndetagirwo mwana ekihururukaine akienda kuiikia na nona bado ona ni ndina mathina makwa riu muturia ni urituhire muno ngiuga riu mwana witũ guikara ari uguo ari okihe no menye nyamu ino kariaria yake ikiroko ni uri waigua kanyamu kau ni kuibia kaibagi mwana kuiba mundu aibaga ucio ni kuiba thaici nginya mwiri wake thaici ungimurora ni ta wa mundu mugima na ni mwana Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndagikunyita ugeni ani na nigagitwo DPP na muthenya wa umuthi twina mugeni witu uria karugano gake ni gakiha kiingi muno ha mugeni uria akiwikane ta Tabitha reke twambe tumumenyeka iria tukiingirite thiini wa rugano rwake karibu sana Tabitha thengio muno amarito makwa njitagwo Tabitha kuma Nakuru County kuria njiarirwo ni aciari akwa ni muciari wakwa ndikorete ndina mam no ni twakire na baba magitigana so koguo ngorete njuite ta mwana wa single mother no ndingiigua ndari na baba witu na kuria ndekorire ni Naikuru kuu ni kunjiarirwo ngarererwo nginya kirathi kia 7 na ndiretwo ni mami witu tukarerwo gwa shushu witu na kuu gwa shushu tutioi mama ari wakwa adapto to ni gwakinyire hindi shushu witu akihuruka akaira tuthie na mbere ri no wire mwiroreri witu uciarirwo itura ria Naikuru ni ha Naikuru handu hetagwo Flamingo Nakuru County na itura riu ritagwo Flamingo Ward uguo we uciaritwo family ni anyu mwari igana njiaritwo ndi mwana wa mbere he family ya ciana ithatu na ni mukuru wa ciana ithatu twina mwana kahe ni karikire kazi last year na muiretu ni mukuru family ni itu na riu tugithie na mbere we mwene ni uhikite Okay, neke njuge ni ndahikite no ni twatiganire na muthuri ana ciana wi wacigana ndi wa ciana theci ndina ciana 4 na ciana icio 4 he icio ndina mahatha meri ndaripirwo ndi mwana wa Naikuru for now ndiri Naikuru tondu cucu itu hindi ria rikiri kuhuruka ni twaingatirwo kuu tondu mamwari wakwa adaptwo na tugithi mwena wa Naikuru mwena wa Naivasha twathi mwana wa Naivasha mamu ni etirwo wira kwa mahua na tugithi ku kwa tugithi Naivasha mamu aruta wira wa mahua na twathi tutie na mbia tondu ona ni kuingatwo ingatwo kugudari awi atikana he handu araingatwo koguo twathire kwa mutumia murata wake mamenyanite onake ahikite na kumwena wa Naikuru magatigana na muthuri wake koguo twathire wikara kwa mutumia ucio na no yona ni ndi munini ni mukuru dari class 7 na tu tungi twakiritwo nini kari 3 na akagi kari PP1 na twikwa mutumia ucio ni ndirikana kwari kindu January ni mweri 16 kwari no hiki wa muri wa mutumia ucio kuma mamu twathire kuria mwathire mukiheo wikaro yes ku twathire tugikara nikuo ndagirire ndena na twana tutwakwa no ti kwenda nderire kugetwo ndari munini mamu mathi uhiki ucio ndakwira ni mathiaga ri mwanake wako ari over 40 years na nona ni ndi mwana munini mutumia ucio ari na ciana ciake na akiuga ni ndiguthi nao ndigwo nigetha ndore twana tutwake na mwanake ucio wake atigwo ni undu tondu akiri na indo ta ng'ombe uguo iria ni riatwaragwo rucini ndiria Daramia koguo akiuga ni ndiguthi uhiki ndigwo na ciana ici ciake na twana tutu twiri na kwi hwaini mwanake ucio ni okire na akiingira riko akinjira ndimwikire mai ma gukama na akiumana mai agithi gukama ni nani ngira ciana cikare nyumba nene na ni njikare no akina mundu egwake tondu eni gwake ena nyumba nene na kitchen
koguo ri ni gutine hanini ri kahinda gaka ri watigirwo ciana cia mutumia uyu o hamwe na cianyu ndatigirwo ciana cia mutumia uyu na tuito twiri mutumia we ari na kana ka mwari na kagi gake kanini koguo ndatigitwo na ciana inya hamwe na nie na kahinda kau ni mwathiaga cukuru mwe kuu ciana citu ni ciaingiririo no ni ndiahotire kuingirio tondu mam ndari na mbia twatura wira ni tuingatirwo twi mucie riu haikinya handu mamu akinjira nie ndiguthoma nyambe huruke ciana citu cithi nginya kamwira onete wira kundu kungi tondu gukuonire wira ri ni arwarire muno githuri ni ndawa icio cia kwa mahua kuria kwa mahua nikio hakinye riu mutumia ucio akihana tatu atuikarage ku gwake na hindi yo ndakora ndekirie mwanake agithi gukamari ciana ci nyumba nene na ni ndiriko riu tondu muni ndio ikuruga ngima ndetereire riu oke ndarugire nyeni ngeterera oke yandugire na ngithi gutaha mai nja sky ni ajari ndaiguire ndategwo na ndategwo ngigwa no ndaguthirwo na kindu kiari kirito muno mutwe riu ha wategwo ni mundu kana ni kindu gia kuhinga kindu kia hinga ni mundu wa ndega ndagwa no ndiakimenyire no arafu to ni aguthire na kindu mutwe ri ndieiguire ngigwa koguo ambire gukugutha kana ni kugwa wagwire agicoka agikugutha ndega ndiukana ni kuguru igite kana ni ta kindu igite ngigwa ndagwa ri akigutha kindu mutwe ndiru ndi hau thi kuigwa ndaiguire ndi gwake nyumba na ye ndari ku ni umite na akahingira na gacuhi na kuburi nie ngirigwo ni kindireka guku ngikara muno ngitana njitage ciana na yatigire hingira ciana na nja na ni acokire agiuka neruta kwari ta thaa cigana uguo kwari kindu ta themu-ini uguo gutie hwaini kwari themu cia hwaini na ni okire akihingura murango na akinjira ngimuri ni kindireka guku no ndehire na njigwe tari kuguthwo nguthirwo akinjira ni ngurehire guku na arafu tondu nona ni ndari muiretu na nginya na ndio maundu mamwe ri ndokirie ngigwa ndi munogu andire sawa ngimuri na ri kari ki nginya ni ndaura thakame akinjira ndakwira atiriri hindi ria ngaigwa wirite mamu wanyu nona mwe guku gwitu no kumuingata muingata guku gwitu na njurage mamu wanyu na to ni ndete mami witu muno to ni agiturerete ri ni ndierire mamu koguo na mumohikire ndiamwirire no ndaikara ngituragwo ngaigwa ndire sawa to nona ye ni mundu munene koguo ndaturagwo muno na mamu ni maumire kumohiki mohikire ni magiuka ona ndieture kahe undu no riu ngoro yakwa ndiari ngenu yani no uria koragwo na gikeno ndiari ndaikaraga o nginya mamu akanjuri kihena thina na agithaitha muno ndiamwirire na kumania hau ri ni tondu nginya ona ndiekinyete kuona period ri ndiamenyire kana he undu wa happen koguo na undu ugikika ona ndwakomete na mundu rumi ungi ndari muire yari kairitu ona ndioi maundu macio ndio wari na miaka ta igana uguo ndari almost kuma 15 14 hau wari underage na mwanake kiziadikana gerijere mami witu na igikamwira mamu ni akoraga mamu koguo ni ngiona ndikwira mami witu no na ndiekinyete hinde ya kuona period riu ndaira ngoro ngatahika mamu akiuga ni okore malaria ngitoro thibitari ndatoro thibitari nona kawaida ya dispensary kuheo dawa tutawa uguo ngirwo nyunuke ndi nywe dawa nine no riu haria ndahereirwo dawa ni tariho thina wanjiriirie ni kwanji kurwara kwaga hinya ni ngitoro thibitari ori ngerafu ndabreedire hindi iyo tuma thibitari he dawa ndaheirwo ndio thina wakiri hangi breed na tondu nginya ndionete period mamu akirigwo tarike ngicokio thibitari ngirwo thimwo nda mamu ni aregete tondu ni oini ndio maundu macio na ndathimwo nda ngioneka ndina nda riu kaira tukinye hau ri kahinda gaka ura breed mwanake wa kunyitire kia hinyari ari o kuu na riu arauga atia nake ni turacemania nake o kuu na akanjira hindi ndakuri hindi okauga we no ngakuraga na njurage mamu wanyu na ngambira na mamu wanyu nigetha uturwo no aigua ndukanauge ngimwira ni sawa twathi thibitari nderwo ri mamu ni athaithire muno akirira muno akijana no athinikite na inyu ni ndaguthaitha tu unjire na wanjira ni maundu macio ri ni nguni na wenjira niki ni ndauburire mamu ngimurira gwathire na mbere ngimura ni hindi mathire uhiki na akiona kabere mutumia uria era mutumia uria thina nyingi ukianji mutumia akirehe thina akiuga ati nituraigirira mwanake wake muiretu waku ni maraya na nginya na ndio maraya niki ndio wina miaka 15 na miaka 15 akauga mutumia muiretu waku ni maraya ni kuigirira araigirira mwanake wakwa
na wikinya hindi riu nda ni nenehire ni ndiraruta mawira twathi na mami witu riu kahinda gaka ri muraikara o kwa mutumia uyu turaikara o kuria na riu tondu riu mwanake ni akimenya ni wakira mamu wao ri na mamu wanyu ri agukwira ate mamu wao ndambire kumwira hindi iyo koguo mwanake onderirwo ni nyonaga taterirwo tondu ko nerirwo ri ni angia ndicagira ni ekunjuraga kiki uguo no ni ndionaga mamu wao tamwire kana akoo ni mariti hihi ringi mamu wao akamenya ni mani ekite uguo ringi akamugiri kunjira ni ekunjuraga na ni gwakinyire hindi mutumia ucio ri akiuga basi ri ni ekurera mwana na ndai na mieri 5 ngithi thibitari ni kurwaraga ndingidanira ndiraturwo muno ndathi mongiro ndina mahatha koguo riu kumania na kunyitwo kia hinya ni wagia mahatha ndagia nda ya mahatha nderwo ngirwo no nyumanirie kiriniki thutha wiki igiri ngathiaga ndingi ndaigua ndina thina ngathiaga na mutumia ucio mami akimwira atiri ni hara twakinyania ri ndirona ni ta ngwamba guthie njethe handu tu ha gukombora akimuri wina mbia riu mutumia uramwira wina mbia akimwira Shadire ndukireke mwari gwa hikio ni muri wakwa mami akimuria riu ona ni fatire kuhikika ni mwana wakwa tondu riu mundu ena miaka 40 nawe wina miaka 15 ona ari over 40 ari makiria ma 40 na ndahikanitie kana ngwiciri ni ahikaneti ndaigua na andu matura ni ahikaneti agate atumia ona ndari na mwana omwe na ciana nyingi muno na mutumia ucio auga ati hikio ni mwanake wake ndige mami atige guthi ku rent kundu kungi hikio ni mwanake wake na tugithinika muno mami nginya ni stress yake zikurwaraga githuri kuhingikana agakoma nginya thibitari ni na nigua riu ndiyumiririe ngithii uguo nginya Ngai akindeithi ngigia twana twakwa twiri ndage twana tutu twa mahatha ni watugia na watugia uri okuria muci uria ndiraretugia ndio kuu kwa mutumia ucio no riu ni anjiririe atiriri kuringana na uteithio uria atuteithagire ndekuhota gututeithia ndangiteithia ciana citu igiri na ndeithiri ciana ciakwa na ateithi mami tondu mami itu ni arwaraga ringi githuri akamutwara nginya thibitari riu gire yeri ndagututeithia na ateithi ciana ciakwa koguo no nginya amwe ithao mathi mandige kana maikare nie thie na nini hakinyire handu ndaruta wira wari munene muno tondu ndekirwo CS tona ndingihotire kugia ciana nomo koguo ndekirwo CS na ndekwo CS ri nona bado ndiri na hinya na nona mirire ndakota kuhe irio wega ndaria nginya githeri rimwe nginya ni ndarire riu mamu ni mathire gwetha kindu gia kuria ndirikana mathia nginya kurogota macungwa thoko nigetha mandehere kindu gia kuria macungwa ria maigagwo handu ringi mare manyoro makorogo ciara-ini mathia makarogota ringi makandehera ni mondaria na marigo na ni ndakinyi mieri ta iri ngiona ndagia kahinya ngiuga riu ndithia kwa andu ngamahuragira tukuo riu ndakua ciana ciakwa igiri na ira igiri ngathi ngaiga haria ndio ngaiga haria na no ni tunini ni mundu wakwa mikiraini ni gakoma ngathi ngahura nguo ona ningiahurie nginya kwa mundu nguo ta maita ta thiku ta igiri na ni tukuo tunini ringi mukanda tomwe to ringi urathi kuhura hindi wahutia uyu akarira ore uthi kwanika ukamba ukamuoya na nderagwo ndikuriho itarikiti kuhura nguo kundu kuingi nderagwo nginya uriki nguo nigetha tukurihe tutigukuhe yani ndingikuriha mbio tambite kuhurira nguo iriku tondu ringi wahota guthi rucio wae guco kana riu ri ha wahura nguo makurihaga ta mbeca cigana uguo ndarihaga 200 kana 300 na 200 ri ndathia ringi ni Pampers ringi nginya ciana icio nguo stire ringi ngathi ngagura kamufuta ga 50 mbeca iria wakora ni cithirire na ngamagurira tumarigu twa kuriaga na ni gwakinyira hindi riu o hau miethere-ini ngiona mwanake ndona mwanake ri riu menyo hindi ukoragwo we uretha thayo waku o riu o hari uri thi arafu nginya uri gwira riu nona nginya riu kuimana ona ndiri nginya ngoro yakwa ndiri riri ati mundu ni twendana ciana ciakwa ri cikura kure tukiendana na mwanake ndana na mwanake ri ye kwao ni Kasarani na riu ri kaira mwendana na mwanake uyu ri ya take how long kuma riria wehingura nginya riria kana riria wagia ciana nginya kwendana na mwanake uyu ndaikarire tondu ciana ciakwa hindi iyo ngithi kuhika ni ciathiaga na maguru ni ciana ciathiaga na maguru macio ciari sawa riu ha urendana na mwanake uyu uri kwa mutumia uyu ndi kwa mutumia ucio nikuo turi tondu ona mamu ni ararwara koguo tutingiona mbia cia kurent ni ndirona gagibarwa handu ngathie tondu mamu ye athi handu ri we ni atigite riu wira uri wa mahua athi akahurira andu nguo no menya ringi ndukuheo muno tondu ndu moe wi murwaru na huti mai ri githuri gikahingikana koguo na tufie turi agatwara cukuru
ni ndethagira ciana ciakwa. Na riu ri mwanake uyu ri uyu wa kunyitire kia hinya ri ni aguteithia ciana ciake ona tiga uguo na ndendaga nginya kumona ona nginya ndetigagira ndakamakore hau ndakameke undu muru tondu uguo anjekire ri ona kunyunuhira mwana no kaundu kanini muno. Riu ni wacamania na riu ni watuma ndugu na mwanake ungi guguthia atia? Ndatuma na mwanake ungi na Ngai andeithia. Mwanake ndakora atari wira twa struggle fiu twathinika nginya mwanake ona wira na Ngai amuteithia akiona wira mwega na twaikara na twana turia twakwa twarera ciana ciakura cianeneha mari a 2012 twaikara nake 2022 last year niguo twatigania na mwanake. Ndagire nginya mwana wake ndina kana ga second born ka tou riu ngigia kana kau na tuikara na thayo. Thina naguo wakwa na muthuri wokira riri mami witu haha arwarire ri riu ningi ni ahotekire pio na akirora nginya murimu wa cancer ya cervical. Koguo ri umenye ndari kindu kwa mutumia uria na umire agithia akirenti handu arenti akiremwo ni kuriha nyumba akiheo nyumba icikoragwo cia kanjo. Koguo ni kuikara agia kuria ni thina. Koguo ni tari ndiraruta gwakwa ngimutwaragira ugateithia mamu wanyu na ngamuteithiriria kairitu gaitu kari high school no ndiraruta mbia tondu muthuri enacio ngoya atakumenya nganeana na kuria. Riu kwehire mami witu akua last year akua ni ndarengerirwo ciana citu na ndanegerwo ciana citu tondu citiakire nginya kundu cingithi twamuthika Kaburi. Hatire mundu witu tutiari nginya mugunda kuria gucoki thutha hanini ri kuria ndakwira na ikuru twaingatirwo twamenya mamu no wakwa adaptwo twamenye muthenya cio wa mathiko twacinirwo nginya nguo. Koguo tutingiacokire na kuria tondu ni matuingatire. Koguo kuria thutha wa mamu ni kwa adaptitwo na riu muthuri akua makimuingata that is kou ri ni mami twera mami ni guciarwa ciaritwo kou kwa baba witu ri ni ona ndingikwira kwao niku no ni ndoi ni twari na baba witu no ni kwao ndiwe nginya niku. Mami witu guku ri ni kuria we augaga mami witu anjiarite yani kuria we aciaritwo na ni ndakurite njui mamu ni guciarwa ciaritwo kuria na tondu twacinirwo nginya nguo ri ni ndingiacokiri ciana citu na kuria na nginya ni ndonire othe gwathire. Ni ndaugire atiri na tondu ciana citu no ni ciatigwo nani ri ni ngumoya njikare na ciana citu na ngikioya ciana citu mami witu apa last year na tukimuthika Kaburi. Thina wakwa na muthuri wanjiriirie hau tondu anjirire we ndangirera ciana ici ndakira nacio na arere ici ingi. Koguo ye ri ithu twi 90% ni ndi amini ko 90 ye 10 nigetha ikinye igana kirigithania riu ciana na maundu macio make ciana ciake na ndeno riu ndina yo ya mwana uyu na twakwa na turia twitu ni tuna. Koguo ni ndina ciana nyingi tondu na ciakwa igiri na citu igiri na ye nona ena wake nada. Koguo riu anjirie we 10% ni ndi 90. Koguo ndagwikara na ciana na twarehanire thina muno kundu nginya tuingata nginya utuku na ciana citu na tuingata na ciana citu ni ndoire jukumu ngiuma kou. Ndauma kou ri ngiuma na ciana citu ngithi ngiheo kundu gwa guikara ni andu nona hindi yo ndina nda ya kana gaka gakwa na ngiheo kundu gwa guikara. Ndaheo kundu gwa guikara ndaugire njoke na thutha nyone tukane gwitikira guthomithirio nokorwo ni gagake ga keri icio ciakoretwo ciarikia grade 6. Koguo mari supposed ukorwo makijoin junior secondary. Ndiu ri akinyingata matijoinite mari supposed ukorwo makijoin na ngiuga atiriri ke ngicoke na thutha no magiikare muci ni njoke na thutha ndore kana ni aguthomithirio mwana uriku mwana ucio tondu anjuragia atiriri muru wa nyukwa ri tone ararikirie itiri mwetereire o ni ndimuruithie mwari wa nyukwa ri aikarire mwaka wa form 4 mwetereire ni ndimuthomithie eke ngwire ni undu muritu tondu ni mwana itu ciana icio citu kung'eng'ana ndutite wira ndina ndeo pio nigetha nginya hote gukria bithi ria ya kairitu kau gaitu na kahe gaitu na kono igwo ni karikia 8 mwana ucio ni arahitaji gukorwo akigimara na ni nani ndi muritu na nona nyumba nginya ni kuheo hakinya handu riu nginya ni stress na nona icio igire ni CS ya mahatha na gaka kangi ndathi thibitari ngirwo ndigacoke kuruta wira muritu na niguo nini ndarutira ciana citu wira gia kuria nini mehoketie nyumba nenie maundu mothe nenie na ndaya kinyi mieri 7 nginya kundu ona kono one kuguru guku kwina handu gutemetwo ndagwite kioro
ngagwa kioro na nginya nĩ nderigĩtwo ndĩna nda ngĩtinangio na ndakorire thakame yaihũrĩte kila mahali ona nĩ mwana wakwa warigirwo mam to nĩ athire kioro rĩ kĩarĩ kĩaikarire ũguo mwana akiuga gĩũke andore na oka rĩ niĩ ona ndiaiguaga agorire ndĩ kioro ũrĩa ngũthiĩte kioro magũrũ kũmoe kando ũguo nakuo nĩ gũthire gwathecwo nĩ gĩcuma gĩikarĩte kioro ũguo ikĩenjera koguo njihũrĩtie thakame kioro na mwana agĩta neighbors rĩ magĩũka ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩtumwo ndigi ndĩna ndigi kũgũrũ kũu na ngĩrwo ndigacoke gũkĩruta wĩra ũcio mũritũ na okorwo nĩ kĩoro ndige gũthiĩ kĩoro kĩa nja njikare kĩoro kĩa nyũmba na majirani makĩhothithania makĩnirentera nyũmba ya 5,000 nginya ina kĩoro nĩgetha ndige tondũ nginya ndakinyĩte handũ nginya nganjia kuma gĩko tondũ nona rĩngĩ ndathi kĩoro slide ngagwa nona infection nganji kuma nginya gĩko kuma atarĩ thakame na ndĩna nda koguo rĩu ndakomborerwo nyũmba ĩyo rĩ niĩ ngĩikara na ciana ciakwa makĩndĩhĩra mweri ũcio ndarĩ na nda ya mĩeri 7 makĩndĩhĩra mweri ũcio wa 7 wa 8 na wa 9 koguo ngĩũka kũgĩa mwana rĩ nyũmba yakwa ndĩarĩ ndĩhe koguo tondũ mandĩhĩra mĩeri 3 tondũ ndĩna nda ya mĩeri 7 koguo niĩ ona ngĩũka kũgĩa mwana rĩ nyũmba yakwa ndĩarĩ ndĩhe na ngĩkirĩrĩrio nĩ mwene nyũmba ngĩnjĩra ndarĩ na thĩna hurũke nginya ngĩe hinya na o haha ndĩragĩa hinya rĩ naho mwana witũ nĩeĩkĩra kariaria tondũ atũrĩte anjĩrĩte nduithia rĩu mwana ũyũ warĩkia kana mwana ũyũ warĩkia class 8 rĩu nĩona rĩu nĩaikarire mũno rika rĩake nĩ rĩgimarire nĩ mathire form 1 yerĩ ndaragimara na yambindire akĩĩkĩra kariaria rĩu ona ndetagĩrwo mwana ekĩhũrũrũka-inĩ akĩenda kwĩikia na nona bado ona ni ndĩna mathĩna makwa na arafu eke ngwĩre nĩ ũndũ mũritũ to niĩ ũguo ũranyona tiguo ngoragwo njigana ngoragwo ndĩ mũnene niĩ ndĩ gwakwa nginya ndakinyagia kiro 100 rĩngĩ ũgathiĩ ũkaigua hĩndĩ ĩyo ndathi harũrũka-inĩ ngũcoki thutha rĩ ona ndambire kũrĩra tondũ nginya niĩ mwenyewe ndirahota nginya gũthiĩ ndathi ndakorire andũ makĩra na atĩrĩrĩ biũ ũrenda kuga mũtumia ũcio na nĩguo mũtungu nĩ mbia agĩte na nĩguo mũtungu karĩ kũrĩa marĩaga mbia ndaruithi mwana ni ndambire kũrĩa nginya ngĩũria Ngai kĩa mũtũrĩre wakwa ombirwo ũkoragwo na mathĩna ndanji ndĩna ciana citũ ndanji na ici cia kũrĩpwo na ndinakenera nginya wĩirĩtu wakwa rĩu nyingĩ kaba ingĩaruithi mwana atĩ ndĩ mũtungu nginya ona ndoragia Ngai ndũkĩnjehereri mwĩrĩ ũyũ ũkĩnjoki makĩone nĩ ma biũ ndĩrageria ngaremwo haya rĩu niĩ rĩ nĩ hakinyire handũ no ndakũra ndagĩa mwana na ndekwo CS ciana citũ nginya gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna niĩ nĩ irio iria twaheagwo thibitarĩ ndaciĩkĩraga handũ ciana ciothe citiamenyaga ngima na kĩ ciatukanagio hamwe iria nguoya ranji rĩngĩ nĩ mũcere sapa rĩngĩ nĩ ngima tondũ thibitarĩ ona irio ciheanagwo sapa thaa 10 ranji heanagwo thaa 6 koguo ndaciĩkĩraga handũ tini niĩ ndikũrĩa ngahũra thimũ ngera mũtumia ũngĩ ĩra Brian atĩrĩrĩ moke haha thibitarĩ-inĩ tondũ ene kũgirio kũingĩra moke haha thibitarĩ-inĩ rĩ hena kĩndũ ndĩmanenge tondũ ndienda nyingĩ mũtumia ũrĩa weagĩire irio ndagathi kũnjambia koguo ndauga ere ciana citũ cigĩre niĩ nganeangeranĩra ciana citũ irio irĩkũ icio magathi makarĩa na ndaikarire thibitarĩ mũno tondũ kĩronda gĩakwa nĩ kĩaregire kũhona thaa icio no ngĩrora haha rĩ nĩ ngoragwo haha nĩona kĩnyamũ kĩimbu kĩronda gĩkĩ nĩ kĩaregire kũhona biũ ona nginya ona njĩrĩtwo thiĩ ngahũrwo mbica nĩgetha kĩronda kĩu kĩrorwo tondũ nĩ kĩaregire kũhona na kwĩ rĩmwe gĩkoragwo na kĩrĩa ngaji nginya kuma thakame ĩranunga na rĩu nĩ hakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ rĩu mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno ngiuga rĩu mwana ũyũ witũ gũikara arĩ ũguo arĩ o kĩhĩ no menye nyamũ ĩno kariaria gĩke ĩkĩro korwo nĩ ũrĩ waigua kanyamũ kau nĩ kũimbia kaimbagia mwana kũimba mũndũ aimbaga mwana ũcio nĩ kũimba imbaga thaa ici nginya mwĩrĩ wake thaa ici ũngĩmũrora nĩ ta wa mũndũ mũgima na nĩ mwana na rĩu ngũrie mwanake ũyũ koguo ndagimarire in short na rĩu kũgimaria mwanake ũyũ woria werirwo nĩ ta mbeca cigana ũguo niĩ na arĩa magimarĩtie njiguaga makiuga atĩ anga nĩ 2,500 kũgimaria mwana 2,500 kũu hau nĩ atwarwo thibitarĩ mwana ũcio ndarĩ nginya wa ũikara tũikaraga nao nyũmba ĩmwe thaa ici ndĩakũra nyũmba yakwa nginya thaa ici nĩ hinge thaa ici araikara kwene na anjĩra atĩ ndĩngĩkora ciana cikĩmwarĩrĩra anake acio makiuga o maraikara na kĩhĩ nao nĩ arugu
makarega gũikara nao. No rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa na mamu wao rĩ, magaikara nake tũkĩa hinya. Koguo ona thaa ici mwanake ũyũ wanyu ndarĩ handũ hega in short. Ndarĩ handũ hega. Na rĩu rĩ, ndarigwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ona ndigagwo thaa ici niĩ rĩ, niĩ ndĩrabatara ndorwo kĩronda kĩu, tondũ nderirwo hũrwo mbica na ngĩrwo the more ndĩrathiĩ njikarĩte rĩ, no kĩndehere thĩna. Rĩu ona ndigagwo nĩ mwana nĩye kana nĩ niĩ. na rĩu ona cukuru koguo ndangĩthiĩ in short. Ndangĩthiĩ cukuru. Rĩu ona thaa ici niĩ hoyaga Ngai tu, Ngai amũteithie tu ũndũ wĩkĩke. Niĩ ona ndimaga tondũ ona ciana ciakwa thaa ici matirĩ ma join junior secondary, marĩ o nyũmba ta mwana ũcio witũ, tondũ ũmenye mwĩrĩ ũcio wake ũgũthiaga wimbĩte rĩ, wahota ũkamũrehera thĩna. Na kairĩtu gaitũ nĩ karonire wĩra wa nyũmba, na nĩwona rĩngĩ wĩra wa nyũmba rĩ, rĩngĩ mũcara nĩ mũnini, rĩngĩ atũma nĩ cia kũrĩa, nĩ hĩndĩ ena mathiko na ndaninĩte mweri. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, koguo rĩu nĩ twagĩkiuga mwanake thĩna ũrĩa akĩrĩ naguo, na ningĩ rĩu we wĩta tondũ nĩ wagĩa ndenge na nĩ wagĩa mwana, rĩu kumania na hau gũgũthiĩ atĩa? Rĩu kumania na hau rĩ, mũtũrĩre nĩ waritũhire mũno, tondũ mwana ũyũ wakwa nake rĩngĩ mwana ũyũ nĩ aimbaga nda, tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ ndĩkarĩte thibitarĩ atwarĩtwo natharĩ, ndiũĩ kana nĩ ndawa ciahĩtanirie nake, nĩ kaimbaga rĩngĩ karĩraga, ngaga nginya thayũ nĩ mwana kũndĩrĩra. Thaa ici njikarĩte o ũguo, no thaa ici nĩ ngĩendaga njuĩrĩ, ingĩona andũ a gũkĩnda nĩ ndĩmetaga, ngoha rĩngĩ njikarĩte thĩ, tondũ nyingĩ rĩngĩ gũthiĩ kũndũ kũraihu no thĩna. Ta thaa ici nginya ũguo ndoka na ngari, gũkoma ũmũthĩ no thĩna, mũgongo ũraraga ũkĩndura. Na rĩu koguo mũndũ angĩenda gũgũteithia, tuge he mũndũ wĩ harĩa, koguo wauga we nĩ ũkĩendaga njuĩrĩ, nĩ ũrĩ weciria gũkorwo ta ũngĩiga saruni yaku kana kaũndũ ta kau? Ndaneciria ingĩhoya Ngai korwo no hone, niĩ no ngene ngĩthũkũmĩra ciana citũ, niĩ no ngene mũno tondũ ndĩna kothi yakwa, na ti kothi ndatwarirwo, ndakwĩra niĩ ndagire gũthoma ndakinyia kĩrathi kĩa 7, nĩ ũkora ndakorire nĩ ta kĩheo Ngai ahete. Niĩ njuĩrĩ ngĩndaga wega mũno, niĩ ona ingĩona mbia ciakwa ũguo, kana nyone mũndũ ũngĩndeithĩrĩria tu ahote kũnjigithia kawĩra kanini tu, niĩ no njĩre Ngai nĩ wega hote gũteithia ciana icio citũ. Koguo kũrĩ ciana iria ciothe wĩnacio, gũtirĩ mũndũ ũthiaga cukuru, othe mũikaraga nao ũguo? Gũtirĩ mũndũ ũthiaga cukuru, ndĩnacio ciothe, icio ciakwa citirĩ cia join cukuru. Ũrĩa ũrarĩkirie cukuru no mũirĩtu ũcio ndakũra arĩkirie last year form 4, ũcio nowe ũrĩkĩtie. Na rĩu ũyũ wakũhikĩtie rĩ, nĩ athire kaimana? Ũcio nĩ athire, tondũ na nĩ njĩrĩgĩte kuo, no rĩu ndininĩte wiki kuma ndathi kuo, na ndathi ngĩkora nginya nĩ ahamire, ngĩrwo nĩ ahamire. Mbere biũ ndakorete kwĩna indo, no nĩ kũhingĩre. Koguo na nderĩte landlord nĩ gwetha mbia, njũke hingũrithi nyũmba njoe indo, tondũ nona nginya ndiumĩte na kĩndũ anyigatĩte o ũguo. No rĩu ngĩcoka ndathire kĩnjĩra nyũmba nĩ arĩhire na we akĩhama, ũrĩa gũtamenyekaga nginya athire kũ. Koguo mwĩroreri, rũu nĩ rũgano rwa Tabitha, ũga nĩ Tabitha, na nĩ rũgano rwa kĩeha mũno. Na ngũrie rĩ, apart from ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũrĩ thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ, ũhoro wa kana no kĩronda ta kĩu kĩregete kũhona? Kĩronda gĩkĩ nĩkĩo kĩregete kũhona, niĩ ndikoragwo na thĩna ũngĩ, kĩronda kĩu nokĩo kĩregete kũhona, kĩu nokĩo thĩna, ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Korwo no thondekeke kĩu, niĩ ngwĩrutĩra wĩra biũ na moko makwa. Koguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩigua akĩrĩ na kĩronda, na kĩronda gĩkĩ nĩ kĩrakĩenda gũgĩthiĩ akorwo agĩthondekwo, nĩguo akorwo akĩhota kwĩrutĩra wĩra. Ena ciana ciao, ena ciana ciake, ena mahatha, na akĩrĩ na thengia wa macio mothe rĩ, akĩrĩ na mwanake wakĩgerire gũgĩkorwo akĩruithia, no maũndũ magĩthũkana, koguo aikarĩte ũguo, nake nĩ arenda ũteithio wa agent, akorwo agĩtwarwo thibitarĩ, akorwo akĩrua nĩguo onake agĩcokererie na ũgima wake wa mwĩrĩ. Koguo Tabitha rĩu rĩ, ndenda warĩrie mwĩroreri harĩa, ũmere ũrĩa mũndũ wĩ harĩa angĩenda gũgũteithia rĩ, ũrĩa angĩgũteithia. Niĩ mwĩroreri ũndũ ũrĩa ingĩmũhoya, niĩ no nyende tu mũndeithĩrĩrie tu hote gũthondekwo na mwana witũ ahote kũgimara. Niĩ macio mangĩ, okorwo nĩ wĩra niĩ nĩ ngũruta wĩra na moko makwa, tondũ Ngai nĩ ahete hinya nĩ ngũhota kũruta wĩra. Korwo biũ no hone, niĩ no ngene mũno, na mwĩka ũguo Ngai nĩ ekũmũrathima, tondũ kwĩragwo mũkundania wa tũmaĩ onake no agakundio. Ningĩ mũrori ciana cia ndigwa nĩ Ngai atũgwatagia gwatio. Na rĩu Tabitha, ngĩkũria kĩũria kĩa mũico, tokorwo kũrĩa warĩ rĩ, kũrĩa mũtumia ũrĩa rĩ,
nĩ ũrĩ wageri gũcoka kuo? Ndaremirwo ndire ndacoka kuo rĩngĩ. Na koguo nĩguo we ũrigitwo ũhone wega rĩ wagĩrĩirwo mbeca ta cigana? Niĩ mbica manjĩrĩte no thire hũrĩrwo kwa ng'othi kana Naikuru, matianjĩrĩte nĩ mbia cigana no nderitwo nĩ nyingĩ, nĩ makĩria ma ngiri 12. Okay, koguo mwĩrore tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ, rũu nĩ rũgano rwa kĩeha mũno. Ngagĩkwĩhoya we wĩ hau na wĩna ciringi yaku 1, 2 kana 3, no tũkorwo tũgĩikĩrĩria Tabitha agĩkorwo wa gwĩteithia ciana ciake o hamwe na ye mwene. Koguo mwĩrore nĩ agũkorwo agĩtũnengera namba yake ĩrĩa mũndũ angĩmũikĩria onokorwo no M-Pesa. Kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩ wega tũkorwo tũgĩteithĩrĩria Tabitha. Tũnengere namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0769 709 378. 0769 709 378. Koguo mwĩrore tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩbuatĩrĩra rũgano rwa Tabitha nginya rĩrĩa agagĩkorwo wa gwĩteithĩka. Nginya kahinda kangĩ rĩ, niĩ ngetwo DPP kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV.